Kuringana na ruhonge rwa guthaitira mitino kaunti-ini ya Naikuru, family itanyihiire 5,000 kuma matũra-inĩ matiganĩte nicio irerĩkana kũhutio nĩ mũtino wa nyũmba ciao kwaraha maĩ ma mũiyũro marĩa maumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura na gũcũngĩra family ici gũtigwo itarĩ na cikaro. Tarĩu nĩ estate ya Kĩhoto nĩ affectetwo mũno tondũ iria nĩ rĩthiĩte iria Lake Naivasha nĩ ithiĩte ikaingĩra kinya nyũmba cia andũ. Ona haha tũrĩ tũgĩũka bara-inĩ nĩ tuonire atĩ maĩ nĩ matuĩkĩte makanyitana na iria maumĩte na gũkũ mwena wa Narok matuĩkĩte makanyitana na iria na that is very dangerous. Family 1,000 kuma matũra-inĩ matiganĩte mwena ũyũ wa Ndabibi iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ igũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino rũkiuga mũigana wa ciringi mirioni 15 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ nĩguo kũhũrana na mĩtino kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru. Haha Ndabibi tũraheana mũtu kilo 3 na nĩ tũraheana mboco kilo 3 na tũgacoka tũkamahe mĩrĩngĩti o mũndũ ĩrĩ nĩgetha tondũ kũrĩa maumĩte kũrĩa marathi kwa neighbors nĩ wamenya neighbors matingĩkona na indo cia kũmateithia rĩu tũkamahe irio nĩgetha maikare na neighbors for now the ones arĩa mena neighbors na nĩgetha mahote gũkorwo na irio mo cia kũfeed ciana. Mĩario ĩno erekereirio hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ family itanyihiire 300 kuma matũra ma Nduro Center, Ndabibi na Huruma. Haha twĩna andũ ta 300 arĩa twarehera irio no kwĩna andũ aingĩ me kũndũ kũngĩ locations ingĩ gũkũ Ndabibi ta Maela kwĩna andũ angĩ me kũu tũgũthiĩ kũmarora. Ngwĩciria area no ũrĩa investigation yako nĩ Red Cross nĩ ta andũ 1,000. MCA wa wadi ya Maela Gathariki wa Kamano akiuga kuona thĩna ũyũ wa maĩ ma mbura marĩa mauma irima-inĩ cia Mau Narok ũkoretwo ũkĩgũmĩra aikari aya o mwaka na rĩu thirikari ya kaunti ĩyo nĩyambĩtie njĩra cia kũhe thĩna ũyũ kĩhonia gĩa gũtũra. Koguo tũtũmĩtwo mũthĩ tuoneke kĩngĩrigĩrĩrio mũthĩ na ũteithio ũngĩoneka kando na irio ici twamarehera nĩ atĩ mũtũrĩre ũtũ nĩ ũthiĩ na mbere marĩa tũria gũkũ rĩ nĩ atĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ĩngĩka nĩgetha andũ magĩe na mũtũrĩre mwega nĩ gũthamio njĩra ya maĩ nĩ atĩ gũgwĩkwo tondũ nginya matũre tondũ mũgũnda maheirwo nĩ thirikari mena taitũ arangĩ mena allotment. Kũringana na rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino kaunti-inĩ ya Naikuru family itanyihiire 5,000 na kuma matũra-inĩ matiganĩte thutha wa nyũmba ciao kũhũranĩrio nĩ mũtino wa nyũmba ciao kwaraha maĩ ma mũiyũro marĩa maumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura na